Reke ngwĩre baratha-inĩ to maũndũ marĩa serious no tũkoragwo na maũndũ ma mwĩnjoyo kidogo, of course ona mũtũrĩre nĩguo kwenda. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM, na thengiũ nĩ ũndũ wa SMS. Twĩ thĩinĩ wa baratha, message nĩ nyingĩ mũno. Of course, kaũndũ karĩa tũgũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria mũno ũmũthĩ nĩ kaũndũ gaka kegiĩ mũtaratara ũyũ wa watho na magoti maya matũma andũ mambũrũrũke. Andũ aingĩ maranjĩra baratha ndĩkae kwaria. Kĩu nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩaria kĩnene, na ndĩna gĩkeno tondũ ũmwe wa arĩa mararĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩno e thĩinĩ wa studio. Nĩguo nderwo atĩ nĩ ararĩ maũndũ-inĩ maya ma mwambũrũrũko, nĩ egũgĩtwĩra ũrĩa kũrahanaga. No tũtanagĩkinya hau, ndĩrenda gũkwĩra na ĩno nĩ ndũmĩrĩri ũrareherwo nĩ Food Fiti. Food Fiti nĩ ĩrahe aciari ũteithio wa kũhe bamĩrĩ irio iria njega, na irio iria njega nĩ irio balanced, nĩ irio ciĩna kĩrĩa gĩothe mwĩrĩ ũbataraga. Mwĩrĩ nĩ ũbataraga gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ, to irio mũthemba ũmwe. Aya nĩ marakwĩra nĩ wega kũrĩaga mĩthemba ya mboga, mĩthemba ya nyeni ciothe, ũkahakikisha atĩ mboga nĩcio nyingĩ makĩria thani-inĩ yaku. Rũria mboga, rũria nyeni. Mboga na nyeni nĩ ikoragwo cina vitamins, nĩ ikoragwo na minerals, nĩ ikoragwo na fiber. Icio nĩ cia bata kũhe mwĩrĩ hinya wa kwĩgitia mĩrimũ. Na mboga, tũtiraria ũhoro wa sukuma wiki, tũtiraria ũhoro wa spinach, ona materere wamona rĩa. We ũrĩaga togotia, sawa. We ũrĩaga mũrenda, sawa. Nyeni mĩthemba ĩyo yothe, ririkana nyeni, mboga, indo icio ciothe nĩ irio cia bata mũno mũtũrĩre-inĩ. Tiga nĩ harĩa anga tũgĩthiaga tũgeciria anga rĩu tondũ rĩu nĩ wagĩkĩra, nĩ waringa mũkuru ũrĩa ũngĩ, rĩu ũgagĩciria anga rĩu tũirio twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora nyama. Nyeni nĩcio, rũria nyeni. Na ĩno nĩ ndũmĩrĩri ũnareherwo nĩ ataaramu kuma kwa Food Fiti. Haya, reke tũingĩre thĩinĩ wa baratha, na thengio mũno nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo twĩna ngwatanĩro yaku we mũmemba. Thiĩ na mbere na gũtũikĩria SMS, nĩ twendaga nĩgetha onawe gũgĩkorwo wĩna itemi ndeto-inĩ ĩno. Tũtanageithio nĩ aheshimiwa, tũtithie o ndagĩka ĩmwe. Nĩ ũndũ ũcio tiga gwĩtigĩra, nĩ gũkorũo ndĩ hamwe nawe, tiga kũmaka, nĩ gũkorũo niĩ nĩ niĩ Ngai waku, nĩndĩkuongagĩrĩra hinya na ngũtĩithagie, na ti-itherũ nĩndĩrĩgũtiiragĩrĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo kwa ũthingu, nĩguo kwĩgwatĩra. Isaya 41 kamũhari ga 10. Ta skiza ya kũhihinya *860*375#. Kila siku nchini Kenya, mabingwa huamka kuendeleza kazi. Hawavai mavazi maalum, hufanya kazi kwa bidii kila siku na kusaidia wengine kupaa. Kwa kweli, hawa ni the champions behind the champions. Na sasa Safaricom inataka kusema asante kwa mabingwa hawa, mabingwa kama wewe, to celebrate you for giving your personal best. Nunua Shine Kenya bundles kuanzia shilingi 20 ama tuma au lipa na M-Pesa kuanzia shilingi 200 kupata entry moja ya promo. Pata nafasi ya kushinda zawadi kila siku ama 1 mili kila wiki au grand prize ya milioni 5. Tembelea My Safaricom or M-Pesa app ama bonyeza *344#, *444# au *544# kushinda kwa mbio za mamili na Safaricom. Sisi wote ni mabingwa. Safaricom, for you. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 23. Mathao kĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩkũmenyithia ene mburoti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ nĩ maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ. Nĩgetha kũrekerwo ndoco ĩno, ene mburoti no nginya marĩhe marĩhi ma ng'ũndũ na tĩri o ta ũrĩa mendekithĩtio nĩ watho. Nĩgetha ũrĩhe, cera wabici ya sub county yaku nĩgetha ũheo bili ya mburoti. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank kana kũgerera County Government Paybill, nĩyo 4162022. Kayo kamoige nĩ Kameme FM, nĩko laitũ nĩ Kameme FM, mwena wa Nyeri na mwena wa Meru. Kameme FM, Kameme FM. Haya, ke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa baratha na tũgũkĩambĩrĩria na kũgeithia heshimiwa na mũthenya wa mũthĩ gucia gucia kanyamũ gaka ga kwaria getagwo gĩkero. Sawa, mheshimiwa Majuice, karibu na ũtwĩre ũhana atĩa kũrĩa Girigiri, mwatũkĩria kĩ? Thengiũ mũno, Mr. Gatonye. Nĩ ngenaga rĩrĩa mũranjĩta baratha ngakorwo ngĩaria na andũ aitũ, na ngwĩre kũrĩa Girigiri gũtirĩ na thayũ ũguo ona waigua o ta bũrũri wothe, nĩ ũndũ gwĩ kũndũ gwĩtagwo Ngema kũrĩa Eburu, Baruku ward, kũrĩa andũ maratunywo mĩgũnda yao. Matunywo no? He kambuni ĩretwo Mobi Limited ĩrokire ĩramera mĩgũnda ĩyo, anga he nga ndiũĩ kana nĩ reri ĩragera kana nĩkĩ. Andũ aya mũgũnda ũyũ monire 1976, woetwo nĩ Njenga Karume, etagwo Ngema. Ngema nĩ mũkiugĩte atĩa? Is the Kikuyu, Embu, Meru, whatever. Magũra mũgũnda ũyũ 1991. Mũgũnda ũyũ nĩ wokire ũgĩetũrangwo nĩ Mũgonye, Mũgonye and Company Surveyors, na othe makĩheo title deeds, makoragwo nacio title deed ciao, mena cio ciothe original, kila mũndũ na title deed yake. No September 2023 thirikari, nĩkĩo ndĩrakwĩire thirikari ĩno yaingĩra ũhoro wa mĩgũnda, ndiramenya nĩkĩ ĩrekana nayo. September 2023 he kambuni ĩrokire ĩretwo Mumbi Limited, na meka ũthuthuria wao, the Mumbi Limited nĩ ĩkonainio na andũ anene mũno thirikari-inĩ. Koguo nĩ andũ a thirikari maratunya. Ĩĩ, nĩ andũ Mumbi Limited. Nĩ ngwenda ona andũ acio rĩmwe ũrĩ mareha haha, andũ acio maraiywo mĩgũnda, akorwo nĩ Ndabibi, akorwo nĩ acio a Ngema, ũmarehe haha waigue story ciao. Makauga Mumbi Limited ĩno ĩrokire ĩramera atĩ kũu marĩ ti kwao, na mena title deed atĩ he rairi ĩbatiĩ gũkerwo ĩkĩgera hau. Meka research yao makamenya gwĩ kambuni ĩno ĩtwo Mumbi Limited, he andũ ĩrarutĩra wĩra kũndũ gwĩtagwo Sleeping Warrior, na kũrĩa mareka geothermal exploration, kambuni cia andũ. No rĩu nĩguo exploration ya indo iria mareka na kũrĩa Sleeping Warrior cikauma kũu rĩ, no mũhaka andũ aya athĩni aya me haha mangĩgiria gũthondekwo bara na reri cia kũruta indo icio rĩ, meke atĩa? Meherio. Andũ aya makauga atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Kentraco yendire gwĩkĩra waya cia thitima kũndũ kũu, yoka yarora taitũ ciao, nĩ yamacompensatire kũndũ guothe thitima yeka atĩa. Na gũtirĩ hĩndĩ kĩhonge gĩa thirikari ta Kentraco kĩngĩ-compensate kĩndũ gĩtarĩ kĩao, gĩtarĩ gĩaku personal. Kentraco nĩ yamacompensatire, no Mumbi Limited ĩno yoka ĩramera rĩu mekuma na hatirĩ mũndũ ũcompensatwo kĩndũ, na mena title ciao. Andũ aya makoria, tondũ most of them mena ĩka ĩmwe, ĩka igĩrĩ, ĩka ithatũ. Ũngĩtagwo Dr. Ng'ang'a nĩ waha Avenue, nĩ ũratongoria cira ũcio, mena mũthuri ũngĩ wĩtagwo Mr. Wainaina, na nĩ maigĩte nginya wakiri. Nĩkĩo in fact marabatiĩ gũkorwo meheretio February mwaka ũyũ 2024, no nĩ ũndũ wa cira ũcio gũthiĩ igoti-inĩ, jaji arauga cira ũcio matikwamba kweherio. Andũ acio mamaikare hau taitũ icio ciao, mamenye angĩkorwo mĩgũnda ĩyo ti yao rĩ, taitũ cikoragwo ci ciake? Angĩkorwo titũ ndĩngĩonania mũgũnda ũyũ nĩ waku, na maikarĩte hau mĩaka yothe, ona ĩrĩa Kenya Railways yoyaga indo ciao rĩ, ĩtakiugire kũu nĩ kwao, tondũ 2022 Kenya Railways nĩ yathire kĩndĩ maketagi ici nĩ citũ, ici nĩ citũ. Ndĩathire kũu. No ũyũ nĩ Mumbi Limited Company, makegiritania na Kenya Railways o kũnyaira andũ arĩkũ, kũnyaira andũ acio. MP wao Martha Wangari nĩ akirire, na nĩ mamwĩtĩte maita maingĩ mũno. Senator nĩ akirire, governor nĩ akirire. Na wanyita rĩrĩa maranjĩrire wathi Kameme ĩra Gatonye ithuĩ nĩ tũkinyĩte mũico, tũngĩona mũndũ ũgũtwarĩrĩria. Number two, Gatonye, njoke njuge he ũndũ ndĩrenda kwaria wa Mount Kenya. To akĩnjĩra ũhoro wa Gen Z nĩ tũkwaria. Tũkwaria. Tondũ nĩ ndĩratongoretie. Ndĩrarĩ among the people arĩa maratongoretie kĩrĩa platoons cia Jay-Z. Mount Kenya kwĩ counties 10. Counties icio 10 rĩ, no ĩmwe tu ĩkoragwo city, ĩtagwo Naikuru. Nakuru City. Tondũ ũhoro wa Mount Kenya rĩ, twaciĩta ciothe rĩ, tugaga nginya Naikuru nĩ ya Mount Ke na nĩyo city. Ngĩaria ũguo ndĩrenda kwaria tondũ Mount Kenya andũ magĩka maũndũ mao nĩ mariganagĩrwo Naikuru. Naikuru yũkaga ya Mount Kenya ũrĩa tũreka kĩ tũreka gĩthurano. Na wanyita na ndĩrauga ũguo ngiuga tondũ tũgĩka maũndũ ma Mount Kenya, ta rĩu he mũbira ũrekagwo ũrekwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria. Mũbira ũyũ nĩ wĩkĩtwo kaunti ciothe cia Mount Kenya na ũgakorwo ũkagĩrĩra. Nĩ nyendaga niĩ maũndũ ma mbeũ njĩthĩ, onakorwo nĩ ma thirikari kana nĩ opposition, nĩ ndendete gũbuatĩrĩra mũno. No gũtingĩkorwo atĩ mũbira ũyũ nĩ ũgũthiĩ kũrĩkĩrĩra, na ũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩra final, final ĩgokwo nĩ Gor Mahia, final ĩgokwo nĩ AFC Leopard, final ndĩraigua nginya president nĩ agoka, final ndĩraigua nginya nĩ metĩte Raila na nĩ metĩte Uhuru agoka, atĩ final ĩgũthiĩ gwĩkĩrwo Kiambu Kirigiti Stadium. Final reke hũrwo Kirigiti. Ĩĩ, reke twaragie ma. Ũrenda ĩkĩrwo kũ? Ĩgwĩkĩrwo, the only city we have in Mount Kenya, all those counties, is Nakuru. Na ningĩ ũmenye rĩrĩ, Naikuru rĩ, Naikuru andũ matige kũrora tarĩ any other county. Naikuru nĩyo ĩkoragwo yoete county ciothe cia Mount Kenya. Wathiĩ Naikuru nĩ ũkũigua andũ arĩa maretwo Ngema kũrĩa Girigira maratunywo mĩgũnda yao. Ngema ĩmanicĩte Gĩkũyũ, Embu, Meru. Wathiĩ kũndũ ta Kĩamunyi nĩ ũkũigua nĩ Kiambu, Murang'a na Nyĩrĩ. Koguo Naikuru ndĩkoragwo atĩ Naikuru county ĩkoragwo ĩ Naikuru. Mũndũ wothe wa Mount Kenya othe macemanĩtie kũ? Macemanĩtie Naikuru. Koguo nĩ tũkwenda Ikonya ũkiuga atĩ final ĩkĩrwo Kirigiti. Moses Kuria is a national leader, na ũkĩte ona tournament ta ĩyo nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkagĩrwo the only city we have. Reke tũmĩhe gĩtĩo. Aya. Thank you so much. Reke tũgeithio nĩ Mheshimiwa Mũtonya. Thengiũ mũno, Gatonye. Nĩ rũcinĩ rwega, tũracemania gũkũ kwa baratha, tũgagĩkena na tũgacokeria Ngai ngatho tondũ wa gũtũhe kanya gaka na gũtũkinyanĩria. Ona kuona memba othe a baratha me sawa na nĩ mahotire gũgĩkinyia gũkũ. Kũrĩa gwitũ itũra rĩa Nderi Sigũna mwena wa Kikuyu andũ nĩ ega na me thayũ, amũkĩrai ngeithi ciao nyingĩ mũno. Mwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Surveyor Kĩgathia kũrĩa mwena wa Kikuyu, mũndũ ũgwĩtwo Karis Macharia na kansũra wa Mũmbe, baratha ya Kamangũ maranjĩra ĩkuo mũno. Na rĩu mena nginya rũhonge rwa diaspora, maranjĩra mũndũ ũgwĩtwo Boniface Mwaũra wa Wanjirũ na Samuel Waema me kũrĩa Tel Aviv, Israel, maranjĩra nĩ a baratha ĩyo ya Kamangũ. Me Israel? No me diaspora. Okay. Na nĩ maratũthikĩrĩria mũno. Baratha ya Jomacha harĩa Wangigĩ, onao maranjĩra mekuo mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Dan Minority na Wambui wa Gĩthũrai me kũrĩa mwena wa Gĩthũrai, nĩ maranjĩra nĩ manjĩra ndĩmũkinyĩrie ngeithi. Asante sana. Na macoka mandũma na ndũmĩrĩri, heane ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ mũrata witũ mũndũ ũgwĩtwo Esau Kioni Junior. Esau Kioni nĩ wa mwena ũcio wa Ruiru. Mũtumia wake ũgwĩtwo Lucy Waithera nĩ arahurũkire akĩheo mwana, na nĩ njũĩ arata na andũ a mwena ũcio nĩ maracemania o mũthenya. Aingĩ nĩ maragĩcemania kũrĩa Gĩthũrai 45 kũrĩa social hall ya DO, angĩ magagĩcemania St Andrews PCA, na angĩ magacemania kũrĩa PCA Blessed Hope Church. Na ndĩrerwo mũthenya wa Monday, wa Jumatatũ, nĩ magakorwo na memorial service kũrĩa PCA Mũkinyi mwena wa Gĩthũrai, na mathiko magakorwo kũrĩa kwa wakiri wa Home kũrĩa PCA Mũnyange, mwena wa Othaya, kũrĩa Nyĩrĩ. Wiki yakwa, Gatonya, nĩ yakorwo ĩ njega, na ngwenda kwanjia baratha na ndũmĩrĩri njega tondũ nĩ njũĩ weekend ĩno ĩna ũmũthĩ baratha nĩ hiũ mũno kũringana na nginya ndũmĩrĩri ĩrĩa tũraheo. Kenya njie na on a lighter note, nyambe congratulate team itũ ya airĩtu a under 17, the Junior Starlets. Timu itũ ya under 17 ya Junior Starlets nĩ ĩraqualifyire gũthiĩ kũrũgamĩrĩra ũmwe wa mabũrũri marĩa matatũ marathiĩ kũrũgamĩrĩra gĩtarũ gĩkĩ kĩa Africa thĩinĩ wa under 17 World Cup iria cigathakwo kũrĩa mwena wa Dominican Republic mũico-inĩ wa mwaka ũyũ, mweri wa October na November. Tumere congratulations, nĩ marageririe mũno tondũ ĩno nĩyo timu ya mbere ya mũbira gũkorwo ĩgĩqualify kuma bũrũri ũyũ gũthiĩ gũthaka mathako macio ma World Cup. Tũthiĩ na mbere na kũhoera timu ici ingĩ citũ ciothe kuma Harambee Stars ĩno nene, nĩwonire magĩthaka na bũrũri wa Ivory Coast marĩ o kĩnyang'anyiro-inĩ kĩa qualifiers cia World Cup, na magĩthaka wega mũno tondũ nĩ mathire draw ya 0-0 na Ivory Coast, nĩwamenya nĩo champions a Africa. Na koguo no tũgũgĩthiĩ na mbere na nginya kũhinyĩrĩria gũthing'ĩrĩria Ministry ya Sports ĩtĩkĩre gwĩkĩrĩra mbeca nyingĩ thĩinĩ wa mathako nĩgetha tũhote gũkũria taranda ici. Nĩ ũronire twĩna taranda nyingĩ o ũguo kũragwetwo, nĩ ũrakĩmonire nginya me kũrĩa barabara-inĩ rĩu, nĩgetha at least tũmarute kũu bara tũmatware Tũmatware iharo-inĩ kũndũ. nĩgetha energy ĩyo maratuonirie Mena energy mũthenya wa nyingĩ. ira mathiĩ ĩkahanecwo kũrĩa iharo-inĩ. Asante. Karibu. Tugeithio nĩ mheshimiwa maitho ma bũrũri, mheshimiwa Ikonya. Na he mũndũ ũreĩta maitho ma bũrũri, by the way. No ũcio. He mũndũ ndĩronire akĩĩta maitho anga ma na nĩ mheshimiwa fulani. Mwĩre rĩtwa Mwĩre rĩtwa nĩ patente. Rĩtwa rĩu rĩna mwene na wakiri nĩ ngũkũhe kawĩra immediately twatuma. Nĩguo ndĩrĩkaga atĩrĩrĩ handũ na iniũrũ rĩa bũrũri rĩtirĩ Na kwĩra maũndũ Kana mangĩ ta gũtũ gwa iniũrũ rĩa bũrũri. bũrũri kana gũtũ ndoe rĩu. Matikahutie majuice. Thengi mũno, Gatonye, na tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo na kũhota gũkinya rũcinĩ rũrũ. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno. Rĩrĩa ngũgeithio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Reverend Jack wa kanitha ũgwĩtwo Recovery Church kũrĩa gũgwĩtwo Gatũndũ North. Kageithio nĩ andũ a thoko ya Kangangi, makũgeithĩtie mũno. Ithe wa Mwai na mwarimũ Jane Richard ithe wa Mwai nĩ makũgeithĩtie mũno, na mũthuri ũgwĩtwo Charles Charles nĩwe chairman wa kũrĩa Buruburu. Buruburu, andũ acio othe a Buruburu macokanĩrĩra magĩthura mũndũ ũgwĩtwo Charles nĩwe chairman wao. Na ũkageithio nĩ andũ aingĩ mũno. Njuge kiumia kĩu kĩrathirire, Gatonye, he maũndũ very very important tondũ ndĩrenda tũthiĩ na mbere na ihenya tondũ maũndũ nĩ maingĩ. Kaũndũ kamwe ndĩrenda kũgweta nĩ tondũ tũĩ mweri ũyũ wĩtagwo mweri wa mental health. Mweri ũyũ nĩ wa mental health, nĩ wega Kwanja twarie. kũrĩ arũme. Ĩĩ, especially kũrĩ arũme, tondũ Gatonye maũndũ marĩa ũrona magĩkĩka nĩ mekwenda kwario na arũme nĩ ndĩraiguire wahutia ũhoro ũcio Monday, no nĩ ũhoro ngoretwo ndĩ very passionate about, ona andũ arĩa moĩ kũrĩa ngoretwo weekend nĩ ngoretwo ngĩwaria mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ũrona andũ makĩrathana o ũguo ovyo ovyo, tondũ nĩ ũronire mwanake ũrarathirwo Kiambu mũthenya ũngĩ, ũgacoka ũkona magistrate nĩ arathwo, nĩ kwagĩa na fracas magoti-inĩ. Tũikarĩte ũguo ũkona mwanake nĩ anyita mũthigari wa traffic amũhũra nginya mateke ma mũtwe. Mĩtwe na kĩ. Actually, kĩrĩa kĩgirĩtie wone andũ gũkorwo gũkĩrathanwo mũno nĩ tondũ andũ aingĩ matirĩ na mĩcinga. Otherwise, maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ, tondũ andũ nĩ marwarire mĩtwe nĩ gũtindĩkĩrĩrio nĩ maũndũ, gũtindĩkĩrĩrio nĩ thirikari, gũtindĩkĩrĩrio nĩ magoti, gũtindĩkĩrĩrio nĩ kĩ. Andũ nĩ mekwenda maikare makĩaranagĩria. Ũrĩa kũrathiĩ na mbere, Gatonye, nĩ atĩ andũ tondũ matikĩrĩ na mĩcinga atĩ ya gũtinda magĩkĩrathana, mara react na kĩrĩa kĩho. Ũkona mũndũ ekĩra bu ahũrithia ngirathi na gũtekwaragia na mũndũ oya ngirathi ahũrithia thĩ. In fact, ũkona mũthuri e mũciĩ matũngana na nyau, ti koguo muga nyau ĩmĩo kenda, akahũra nyau iteke na ĩkehurũkĩra hau hau, na nĩ maũndũ me mũtwe, ti kĩ ĩ maũndũ makaingĩha mũno. Nĩ tonyau ndĩkĩ na thirĩ wake. Ĩ tonyau ndĩkĩ na thirĩ wake. Koguo issues mental health nĩ kĩndũ gĩkwenda kũrorwo mũno na andũ metĩkĩre gũikara makĩaranagĩria, tondũ andũ magakwaranĩria, ndigwĩciria andũ nĩ megũthiĩ kũnene matageranĩte ngero. Koguo nĩ wega andũ mathiĩ makĩaranagĩria. Wa kerĩ, ira ndĩrarĩ Mũrang'a mathiko. Na ndĩronire kũndũ very interesting. Ndathiĩ Mũrang'a mathiko ĩ, kũrĩa Kandara, twarĩ na mũthuri ũgwĩtwo Charles wa Buruburu na mũndũ ũgwĩtwo nĩ kwa EABL. Tũthiĩte mathiko ma guka wao hau Kandara. MP wa Kandara nĩ arokire immediately ma State House, arokire mathiko kũu Kandara na nĩ arekire wega gũka mathiko. Nĩ ũndũ mwega kũnyitanĩra na andũ. Oka etagwo Chege, Chege Njũgũna, MP ũcio. Oka ĩ nĩ arakĩheirwo mweke wa kwaria. Aya mweke wa kwaria, arakĩambia gwĩtarĩria. Wa mbere, ũndũ ũmwe ũramakirie naguo nĩ akĩgana atĩ ũrĩa ahotete gũthondeka kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthomo na ũrĩa ahotete rĩu gũkorwo nĩ aigananĩtie bursary na njĩra njega mũno. Rĩu at least mwana nĩ arona 3,000. Ndĩrarigwo how would an MP pride himself atĩ mwana nĩ arona 3,000? Ũkoragwo mbunge ĩmwe na mũndũ wĩ Garissa, MP wĩ Garissa ũrahe mwana bursary ya 2,000, ya 20,000 Arĩa na matwara ngiri ciana 30. Finland. Ĩ matwara ciana nginya Finland. Ndĩrona it's really unfortunate gũkorwo atĩ rĩu andũ acio nĩo tũraria ũhoro wao, na nĩ andũ rĩu makĩhũrire na magĩkĩiganĩra. Arakiuga ima State House na nĩ magĩthondeka finance bill na aranĩrĩra mbere ya andũ, we araiga we nĩ wa yes, nĩ wa mwena wa kũmĩvote yes. Arorio andũ maramwĩra aca, twakwĩra ũkaige ũkaige no aiga aca, niĩ ngaiga yes, nĩ twathondeka maũndũ mau. Ndĩrakora MP magĩcokanĩria na andũ arĩa mamũthurire, meaning rĩu kũrĩ we kũrĩa ima nĩkuo kwĩna bata na nĩkuo agĩrĩirwo nĩ kwĩragĩrwo ũrĩa abatiĩ gwĩka MP. And it's on record, niĩ njikarĩte thĩ hau ndĩroreire o andũ acio mararĩ mathiko mau maramwĩra atĩrĩrĩ, no tũgũtũme tondũ wĩ haha, ũthiĩ wĩre Kĩmani wa Icũng'wa atĩrĩrĩ, kwĩhũra gĩthũri kũu gwake na kũnũnũrĩka kũu gwake. Ndĩrakora andũ mena ũru tahuana ũru, ti Kĩambu kũrĩa Icũng'wa athuragwo, Mũrang'a. Kandara. Hĩ, ndĩramenya gũkũ ĩ rĩu ndĩrakwĩra maitho ma bũrũri kũrĩa mararĩ na ũrĩa ĩ marakĩonire. Icio nĩ indo ndĩrona. Ngũndika ndĩrahũrire mheshimiwa Mũtonya haha na ndĩramũribotera immediately ũrĩa ground ĩkĩhana rĩu. Koguo na nĩ kũrakĩarĩrio ũhoro wa Gachagua mũno kũu, nĩ kũraririo ndeto, nĩ iraririo nyingĩ mũno, but it's important tũririkanie members of parliament atĩrĩrĩ, andũ arĩa mamathurire nĩ raia na andũ arĩa mabatiĩ gũcoka gũkorwo be accountable to no raia. No nĩ magĩthiĩ na njĩra ĩyo mathiĩte. Twakinya haha twarie mbia ndeto cia siasa, nĩ ngũkwĩra ũrĩa raia ĩtuĩte. Actually, nĩ tũgũka hau tondũ nĩ tũronire deputy president eyumĩrĩtie e igũrũ wa ngari na akaria kĩũndũ kĩranjokereirie memory cia kahinda karĩ ho mbere ya ithurano cia 2022. Ndĩrona nga ihu rĩrĩ nĩ rĩgĩtĩire nguo. No reke twambe tũgeithio nĩ wakiri wa Home. Thank you mũno mũno, bwana Gatonye. Thank you mũno nĩ gũtũnyita gũkũ kwa baratha. O ũrĩa tũririkanagia andũ athikĩrĩria aitũ nĩ atĩ tũrĩ haha tũrĩ andũ atano, na majuice na Mũtonya, na tũrĩ andũ atano ũguo. Mũthĩ gĩkama ndarĩ ho. Ti atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩ kanua karĩa kega mũno kana nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrĩ haha. We no ũkorwo wĩ haha, Gatonye, tondũ nĩwe ũgĩtũrehe haha gũkũ, no ithuĩ ana rĩ, ti atĩ nĩ ithuĩ tũkĩrĩ na meciria marĩa mogi mũno. Tũkaga haha o mũthenya, I mean, o Wednesday, nĩgetha tũthikanĩrĩrie, tũmenye ũrĩa bũrũri ũhana. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Reke nyambe ngeithie andũ a kũrĩa gwitũ mwena wa Nyĩrĩ, mwena wa Munyange. Munyange nĩ gĩcagi kĩho we, gĩcagi kĩnini, no nĩ very nice place. Nĩ ndĩtwara Mũtonya mũthenya ũmwe kũu kũndũ kwa. Na ndaigua gwetha mathiko marĩ hau kanitha witũ wa PCA wa Munyange harĩa ũguo, na family ĩyo tũmahe pole. Na andũ a kũu ndĩmageithia, andũ a kũrĩa gwitũ mwena wa Othaya othe, mwena wa Nyĩrĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mũno tũcemanagia nao maratũthikĩrĩria kahinda-inĩ gaka. No haitũ haitũ hetagwo Gĩthũiga, o harĩa kĩanda biũ mwena-inĩ wa rũĩ. Na reke njoke tũgĩthiĩ na mbere, ndĩramenya nĩ tũgũkorwo na debate ĩno kahinda kega. Rĩrĩ o hau mũheshimiwa Ikonya auga nĩ atĩrĩrĩ, atĩ aheshimiwa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthikĩrĩria mũingĩ, tondũ ũcio nĩguo ũcio ũguo ao nĩo mamathurire. Ndĩrathikĩrĩirie president last week akĩheana karũgano ka Ũrĩa atũmĩirwo message nĩ mheshimiwa wĩtagwo Gaceri. Gaceri nĩ my friend, nĩ wakiri, nĩwe women rep wa haha Kĩrĩnyaga. Amũtũmĩire ka message akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Mr President, this time round nĩ ngũdifa nawe on this issue." President akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo principles ciaku ĩ mũrũgamo waku nĩ ũraregana na mũrũgamo wa kĩama, ũtigane na mũrũgamo waku, ũthure thiĩ na mũrũgamo wa kĩama. Koguo rĩ, mheshimiwa akiuga atĩ aheshimiwa aitũ mathiĩ na mũingĩ ũrĩa ũramathikĩrĩria merĩtwo nĩ president atĩrĩrĩ, mũrũgamo waku waregana na mũrũgamo wa kĩama, ũtigane na waku, ũthiĩ na wa kĩama. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ mau, tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ mau mothe, mheshimiwa, na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita gũkũ kwa Asante sana. Haya, reke tũke twambĩrĩrie baratha, twambe tũtithie o hanini tu, na o rĩngĩ Food magakwĩra nĩ wega kũrĩa irio njigananĩru. Irio njigananĩru nĩ kuga balanced diet, irio cina kĩrĩa gĩothe mwĩrĩ waku ũrabatara, na nyeni nĩ cia bata mũno. Mboga, nyeni, mĩthemba ĩyo yothe nĩ ikoragwo na vitamins, igakorwo na minerals, igakorwo na fiber. Ici nĩ cia bata harĩ mwĩrĩ, nĩ ikũheaga hinya wa wĩgitio wa mĩrimũ. Na mboga tũtiraria ũhoro wa sukuma wiki na spinach, tũraria ũhoro wa mĩthemba yothe ya manyeni, materere, maũndũ macio mothe. Ona nĩ wega ũgatigĩrĩra atĩ thani-inĩ yaku ya irio nyeni na mboga nĩcio nyingĩ. Na ũririkane atĩ ona maũndũ mangĩ maingĩ ta ngothi yaku nĩ yagĩraga hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩa nyeni wega, ndũrwaraga tũhoma na tũmĩrimũ oro ũguo. Na ningĩ no ũgĩcoke ũkĩgemie nyeni ciaku na gwĩkĩra hoho, no wĩkĩre karati, no wĩkĩre itũngũrũ, no wĩkĩre nyanya, maũndũ macio mothe. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ũrareherwo na rũhonge rũrũ rwĩtagwo rwa Food Fiti. Kĩama kĩrũgamo. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. Na we wĩ memba. Ona members makarugamirĩrwo wega na magakena. JKA imesija. Na tumesija. Jumatatũ nginya gatano kwĩgangara, cemania na board chair Gathaiya Dennis. Karibu sana twĩgangare. Na Secgen Ngoni Wathoita. Rĩu rĩ thĩinĩ wa kwĩgangara nĩo mũthenya wa Jumatatũ nginya gatano, kwĩgangara mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Nibs Technical College. Gũkũ NIBS ũrĩ na mweke we mũrutwo gũtrain skills na world class facilities. Mũciari, ĩno noyo college ĩrĩa ĩngĩkũhe value for your money. June intake nĩ ĩrathiĩ na mbere kothi-inĩ ta engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi ingĩ nyingĩ. Tũcerere campus citũ: Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na railway station roundabout; Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills, and competence. Nĩ thaa 2:42. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Food Fiti. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarugĩra bamĩrĩ yaku, nĩ harĩ bata gũtigĩrĩra atĩ irio ciaku ciĩna mboga, tondũ mboga nĩkĩo kĩhumo kĩega kĩa vitamins, minerals na fiber ĩrĩa ĩgũteithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ. Na to spinach na thũkũma tu, no ũruge mito, thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho nĩguo wongerere cama na ũthaka wa irio, nĩ wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri, hoho, karati, nyanya, ndania na ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ metha ya irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. Mwarĩki wa wonjoria. Sacco ya Unitas ĩrĩa kĩhumo kĩayo nĩ kaunti ya Murang'a no ĩthiĩte na mbere na gũkũra, kũrĩa rĩu ũtonga wayo ũkinyĩte ciringi birioni 24, o hamwe na kuongerera ngombo iria ikoretwo ikĩheana. Ũndũ ũyũ ũhithũrĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Sacco ĩyo Martin Mũhoho akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra rũhonge rwerũ rwa Sacco ĩyo taũni-inĩ ya Kĩgumo, kaunti-inĩ ya Murang'a, rũrĩa nĩ rũhonge rwa 32 guothe bũrũri-inĩ. Membership itũ nĩ more than 400,000 members. Asset base itũ nĩ birioni 24. Marũni maitũ, tũhete andũ marũni ma birioni 18. Deposit iria matũtrustĩte nacio birioni 13. Share capital iria mainvestĩte na ithuĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia stability itũ nĩ birioni 4. Ihinda-inĩ o rĩu, Mũhũhũ nĩ athingatĩte thirikari kũgacĩrithia rĩera rĩa kĩwonjoria, akiuga akenya aingĩ nĩ maremereirwo harĩ kũhũra biacara o hamwe na ũigithia, kũrĩa amwe makoretwo kinya makĩremererwo nĩ kũrĩha ngombo iria marĩkĩtie kũheo nĩ mabengi. Thogora wa mũtũrĩre nĩ ũthiĩte igũrũ na inflation ĩyo nayo ũngĩrora ĩ igũrũ, onakorwo nayo forex nĩ ikũrũkĩte hanini, na magoti namo no mathiĩte mongererekete, ona nĩ tũrona marĩa marongererwo harĩa finance bill. Na hĩndĩ ĩrĩa purchasing power yaikũrũka, to magoti moka nĩo maikũrũkagia, andũ nĩ mambagia kũremererwo kũrĩha nginya marũni on time, na ũgakora andũ nĩ mahinyĩrĩrĩka makamba gũ prioritize gĩa kũrĩa. Koguo na ithuĩ nĩ tũramenya members aitũ matigũkorwo marĩ atige na thutha, no twĩ tayari kũma support nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wao. Kwaritũha nĩ ithuĩ twĩkuo. Nao amemba sacco ĩyo nĩ mamĩgathĩrĩirie nĩ ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩmathaĩrĩra, no ĩndĩ makoria thirikari. Haya, ke tucokererie thĩinĩ wa baratha ndinamenya kũrĩa gĩkamathiĩ sawa. No ta ũrĩa atarĩ ho. Ĩĩ, no ta ũrĩa atarĩ ho asiekuwepo na lake halipo. Haya, na ũririkane Food Fit marakwĩra ũkĩrĩa irio tigĩrĩra hena mĩthemba yothe ya nyeni. Reke twambĩrĩrie rĩu thĩinĩ wa baratha. Yes. Na ndeto ya maandamano marĩa tũronire mũthenya wa ira, tũtũire na tũrenda kwambĩrĩria nawe tondũ mheshimiwa Majuici Nĩwaiga nĩ ũrarĩ thĩinĩ wa maũndũ maya. Tũtũire twĩrĩtwo atĩ maandamano, mũndũ ũrĩa ũbangaga maandamano na mũndũ ũyũ nĩ atũire aperfectĩte kaũndũ gaka maandamano nĩ Raila Odinga. Raila Odinga ndararĩ ho, ona Raila Odinga nĩwe nĩ akirie. Tũtũire tuonetio andũ arĩa mathiaga maandamano nĩ andũ manyuĩte maindo, makagucia ngamu, makanyua bangi. Ona twaiguaga atĩ andũ magĩtwara maandamano nĩ mambaga kũheo tũindo nĩgetha magĩe na ũrũrũ, nĩgetha moke magũrũkĩte. Tũronire rĩu anake na airĩtu ĩno ĩretwo Gen Z nĩo mararĩ maandamano-inĩ. Kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩratuonia kĩ? Na mũno makĩria mheshimiwa Majuici, nĩ ndirona ka mũrarĩ na mbara, ndiũĩ nĩkĩ mũraikĩrio tear gas nĩkĩ? Okay, Gatonye, niĩ ndĩ ta Majuici na mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, nĩ ndĩrathiĩte maandamano maira, na ndathiĩ ndĩrathire kĩndũ thaa 5, ndĩrahĩtũka harĩa parliament, ndĩrarigwo kaĩ andũ arĩa niĩ njũĩ mokaga maandamano, tondũ maandamano mokaga nginya nĩ andũ batune maitho. Ĩĩ, andũ O mena mũthĩ. gĩko ũguo agĩbĩra mathare, ndĩrarigwo kaĩ maandamano mategwĩkĩkaga, tondũ ndahĩtũka harĩa parliament ndirona andũ tarĩ kũ, ndirona andũ ta acio. Ndĩrathugũka taũni yothe, niĩ ndirona andũ tarĩ kũ, ndirona andũ ta acio. Ndĩragera harĩa county government, ndĩraigua andũ angĩ makiuga hau, leo sisi andũ a kuma kũrĩa Nyanza, leo sisi hatufanyi maandamano, si tuko sawa. Ndĩrakĩmenya kwa matigũka maandamano gũti Matĩra. gũtirĩ ũmũthĩ matĩra, tondũ acio nĩo njũĩ mekaga atĩa, mokaga maandamano. No kĩndũ thaa thita rĩ, ndĩrona andũ manjia kũhinga tũtuka, airĩtu matherete mũno we. Ndĩreciria nĩ kũra marenda gwĩka atĩa, nĩ kũra marenda kũra. Mũirĩtu wa mũrora we nĩ mũirĩtu mũthaka biũ, mũirĩtu mũthaka biũ, makahinga tũtuka, anake matherete biũ, mũndũ akahinga tũtuka akarutaga placard gake, athi kũ, athi maandamano. Na tũranjia maandamano, in fact tũramanjirie haha Nation Center, tũranjia haha Nation Center, tũragera ũguo Kenyatta Avenue. Na kĩrĩa ona kĩratũmire maandamano ũcio maikare mũno, tondũ marathiraga kĩndũ nginya 6, andũ no marateng'eragia na thigari rĩ, ti ta maandamano maya mangĩ rĩ, tondũ maandamano ma thigari cigĩũka cireĩraga ciathi kũrũa na goons iria citũire ciũĩ na mĩtĩ na andũ, tondũ maandamano ma Nairobi woka rĩ, andũ mateng'eraga nĩ ũmenyaga ũrĩa nĩwe goon umĩte gĩbĩra. No rita rĩrĩ kũrarĩ na airĩtu athaka mũno, atĩ mũthigari arathiĩ akinya he mũirĩtu ũcio, mũirĩtu ũcio akarũgama, mũthigari akarigwo ũũ no ũkĩte kuandamana, mũthigari akamba gũtigana gũtigana nake, tondũ ndĩrakinyire handũ nginya handũ mũthigari arateng'etie mũirĩtu ũngĩ we, atĩ ndeciria nĩwe mwandamanaji. Mũirĩtu ũcio arũgama aramũneire lollipop, nona thwiti. Mũthigari ũcio aramba kũrũgama rĩu ararigwo, rĩu aramba kuoya lollipop aramũria, we nĩ ũrandamana? Mũirĩtu ũcio aramũria, tunaandamana ni sasa tunakusaidia we polisi. Nĩ ũranyita atĩ nginya andũ acio rĩu marathiaga nginya kũne OCS wa Central mahũa, nona mahũa, mũndũ ũtarĩ waneo mahũa nĩ mũndũ atũire ateng'eranagia na mĩrebi na andũ Nairobi ĩno, atarĩ onio wendo. Andũ aya mareka maandamano magacoka makoya mahũa, a banquet of flowers, magatwarĩra OCS. Ke mahũa marĩkũ? Ke mahũa maya. Na ĩrarĩ so natural, tondũ gũtirarĩ politician ona ũmwe, tondũ ndĩrarĩ maandamano macio gũtirarĩ politician, na hatirĩ mũndũ ũrarehete andũ, nĩ andũ marakinyĩte handũ, the young people, na age bracket ya andũ acio hatirarĩ mũndũ ũrarĩ above 40 ona 35, no matare andũ aya mararĩ hau about 35. Ona niĩ angĩkorwo niĩ ndĩrona ndĩ mũkũrũ hau, ndĩrona ta ndĩ ithe wa ciana icio rĩ, na ndirĩ nginya 40, ndĩrĩ o mĩaka 30 rĩ, tondũ nĩ andũ anini, na nginya ũrĩa mararia nĩ rugo ta understand. Acio matirĩ ũhoro wa atĩ ndĩ hacũra, acio matirĩ ũhoro ũndũ wa villager, acio matirĩ ũhoro wa mũkabira atĩ nĩ kabira fulani ũkire. Acio rĩu nĩ ũraigua Kenya, kabira ĩretwo Kenya, na andũ thirikari ĩno nĩ ĩkwenda ĩtigĩre mũno kabira ĩno ĩretwo Kenya, ĩno ĩretwo Gen Z. Gen Z ndĩramenya nginya ũhoro wa kingpin nĩ kuga atĩa, ndĩramenya kana nginya mũmbunge wao nĩ kuga atĩa. Ĩraria ũhoro wa national issues. Na ndĩraria ũhoro wa tribe, ndĩraria ũhoro wa county, ndĩraria ũhoro wa region, ĩraria ũhoro wa issues. It is a issue based politics. Na andũ aya ndĩrakwĩra, andũ aitũ maga gwĩcunga atongoria tondũ matirathikĩrĩria atia a mami witũ arĩa mwahinyagĩrĩria ũhoro wa kahũa na macani, merwo macani nĩ megũthiĩ thĩ, kahũa nĩ gegũthiĩ thĩ, makauga gũtirĩ na ũndũ, twamũtigĩra Ngai, Ngai nĩ arona. Aca, aya maradiri na inyuĩ hau hau, gũtirĩ ũhoro wa Ngai nĩ arona atĩ kana nĩ tũkarĩhĩrwo igũrũ. Aya mũrathiĩ kuga atĩ Ruto must go, ũkaigua angĩ thutha makiuga, "Ruto no, he must not go, Ruto must die." Ũrakĩigua nĩ generation ĩtaretigĩra atĩ niĩ handũ rathiĩ ũkona mũthigari oka gũka ũguo, niĩ ngĩũra, ũkaigua Gen Z yamwĩra nishike nishike, na marathi kũina kũrĩa rũmande, no mũndũ anyitagwo rũmande ũkanjia kũrĩra, ũkanjia gwetha ũngĩhũrĩra thimũ. Aya ũramanyita mathi rũmande makorwo na kwaya, maganjia kũina kũu. So it's a generation niĩ ndĩronire tondũ ndĩrarĩ kuo nginya ndĩrateng'eire, ndĩranoga nao matiranoga. Ndĩrona haha wanasiasa maga gwĩcunga, any other demonstration ĩgũtongorio nĩ Gen Z tondũ hatirĩ kĩndũ kĩrathũkio. In fact, andũ marahingaga matuka magĩtigĩra nĩ kũrathũkio rĩ. In fact, ira andũ nĩ marakenire mũno nĩ Gen Z demonstration tondũ mũndũ nduka yake hatirĩ kĩndũ kĩraoywo, hatirĩ mũndũ ũrate thimũ, ngari cia andũ cirĩ o bara, no thigari cithũkire na kũgũtha tear gas, no gũtirĩ Gen Z arathiĩ atĩ kũgũtha ngari ya mũndũ gĩcicio kana gwĩka atĩa. They just want their information ĩguĩke, ona nĩkĩo ona thaa ici hatirĩ mũndũ ũngĩtwarwo igoti-inĩ, tondũ matwarwo igoti-inĩ rĩ, ũkwa marathũkirie Ũkuona kĩ nĩkĩ marekire. Ũrĩa nĩkĩ marekire, hatirĩ kĩndũ marathũkirie, hatirĩ ngari hatirĩ mũndũ ũrairwo kĩndũ gĩake. No kona nginya public nĩ marendire ũndũ ũcio mũno, nginya o maraingĩrĩra rĩu tondũ nĩ maronire if this is the demonstration that we want, then Kenya, we are heading in the right direction. Tũigue mheshimiwa Ikonya. Thank you, Gatonye. Na nĩ ngwenda gũtarĩria mũndũ maigana ũna, na nĩ ngwenda andũ mathikĩrĩrie tondũ nĩ tumĩte gathabarĩ karaihu na nĩ tũkoretwo tũkĩaria ndeto ici haha thĩinĩ wa baratha, na nĩ ndayĩririe andũ bũrũri ũyũ nĩ ũkagĩa kĩndũ gĩtagwo revolution, na ngĩmera revolution ĩkambia ngoro-inĩ cia andũ ĩtanaumĩra street-inĩ. Na ũmenye na ngũririkanie, tiga Generation Z ĩyo ũronire barabara, Akenya ngoro-inĩ cia Akenya mararĩ demonstrations ira na makoretwo me demonstrations marakarĩte toguo gugu agĩkwĩra mbere marakarĩtio nĩ thirikari ĩrĩa o enyewe mathurire. Wa mbere, nĩ thiĩte matũra-inĩ na ngamenya ũndũ ũmwe, he indo igĩrĩ andũ matarenda kũigua ikĩgwetwo. Matirenda kũigua kĩndũ gĩkũgwĩtwo mũndũ wĩtagwo William Samoei Ruto na thirikari yake. Andũ nĩ marĩkanie na ũhoro ũcio, ndakũra ũhoro wa Mount Kenya kũrĩa ngoretwo ngĩthiĩ. Kĩndũ kĩngĩ ũngĩgwetera andũ thaa ici ũhũrwo mbara ũtarĩ yoneka nĩ kĩndũ gĩtagwo UDA. Ũngĩkorwo ũrenda bata na mbara tu, handũ thiĩ ũgwete UDA wĩ handũ thoko-inĩ, ũkwĩhũrĩrwo rĩu wĩnũke ũgatĩte nĩ wanyita. Andũ nĩ marĩkanire na ũhoro ũcio. I was surprised kuona ng'enda-inĩ ici cia ũkinyanĩria a Twitter na andũ ĩ atĩ andũ nĩ megũthiĩ kĩrabu kĩmwe Thika Road, na nĩ kĩrabu kĩnene biũ na kĩnyuagwo biũ. Ũgakora andũ atĩ gatagatĩ wa ũtukũ kĩrabu kĩgima nĩ kĩanyitanĩra, and you know kĩrabu ti gũtiũkaga andũ a mwena ũmwe, moka from all walks of life, magatũngana, especially waria ũhoro wa Thika Road, ũraria ũhoro wa accumulation ya andũ makuma Nairobi, Kiambu Road, kĩ kĩ kĩ, atĩ andũ mũtukano magatũngana kĩrabu makaina rwĩmbo atĩ Ruto athiĩ. Atĩ yote yawezekana bila Ruto. Nĩ kĩrabu andũ metĩkanĩrĩria ũguo na maina rwĩmbo na mara DJ arũgamie maũndũ marĩa mangĩ, rwĩmbo rũrĩa maraina nĩ rũrĩkũ? Ũkamenya harĩa tũthiĩte nĩ handũ haritũ mũno, na nĩ wega thirikari ĩno ĩmenye atĩrĩrĩ, ta rĩu andũ aya mararĩ demonstration ira matinacokanĩrĩrio nĩ mũndũ, marecokanĩrĩirie o enyewe mĩtandaoni-inĩ na mararĩkanĩra na maraimĩra, na thirikari nĩ ĩbatiĩ gwĩtĩkĩra andũ aya mũno tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta andũ manyitanĩte matarĩ mũtongoria. There is nothing as serious as andũ macokanĩrĩire na gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũmwe marathikĩrĩria, othe nĩ atongoria. Andũ acio no meke maũndũ makũmakie. Nĩ ũronire generation ĩno yaimĩra. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe ũrĩa kũrekĩkire. Ndĩ ndakwĩrire nĩ gũkagĩa kĩndũ gĩtagwo the bread revolution bũrũri ũyũ. Thirikari ĩkĩona tarĩ itherũ ĩkĩaria ũhoro wa mũgate, ene mũgate nĩo maraimĩrĩte. Nĩwona ene mũgate, andũ arĩa matũirio nĩ mũgate ĩ nĩ acio ũronire barabara, tondũ thirikari Kimani ũyũ wa Moro mena Kimani wa Ichung'wa maratwĩrire atĩ mũgate nĩ ũkocaga diabetes. Andũ aya maraimĩrĩte aya matibataraga gym, nĩ kĩraigua marahũmithirie mũndũ ũgwĩtwo majuici ũũ. Gym ciĩkĩragwo mbunge tondũ andũ arĩa nĩ matiganire na mũgate, na matimenyaga mũgate ũrĩagwo nĩ o nĩ matumbĩ na matumbuya. Koguo rĩu matimenyaga ũhoro wa mũgate. Mũgate, ene mũgate nĩ maraimĩrĩte, arĩa manyitanaga magũre mũgate ũmwe magayane marĩa na matinde. Mũgate nĩguo ũigagwo kantini cia cukuru citũ iria kũrĩa ciana citũ ithomagĩra, ĩ thukuru ici itakĩrĩ cia goro ta cianyu, aya mapakagĩra snacks nĩcio cikoragwo kantini-inĩ ya thukuru, tondũ mũgate nĩcio irio cia oro mũthenya. Gwĩka. Hingo ĩrĩa waũhutia, wahutia mũgate, rĩu andũ acio mũronete barabara nĩ ene mũgate. Na ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Professor Kindiki, Kithure Kindiki, honestly, ciana icio na andũ arĩa mararĩ barabara ira mararĩ na thayũ ũtarĩ woneka. Gũtirĩ kuoneka hingo ĩngĩ demonstration kĩndũ kĩa mũndũ gĩtanahutio na nini, na mũroka mũroya maĩ mũraitĩrĩria ciana icio. Kwanja ũndũ ũrĩa ũrangenagia nĩ atĩ ciraitagĩrĩrio cikanyitana hamwe, igeko ti ta nĩ ta gwĩthamba irethamba. Yani niĩ ndĩronire ũndũ itarĩ ndona. Manyitwo matwarwo cero, rĩu kwanja mathiaga makahũra cerehe cero, ĩ cerehe tahuana kũu, makaina kũina biũ. Koguo nĩ kuga atĩ aya nĩ andũ matekũrũgamĩka. Ũririkane ona ũmũthĩ nĩ marathiĩ. Ona ũmũthĩ. Maraigire megũthiĩ nginya nja ũhoro wa finance bill ĩno yothe yothe ũrĩkie. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ tũgũka haha ngũtarĩrie, twacoka tũkĩaria ũhoro wa finance bill, ngũtarĩrie rĩrĩ, nĩ ngũtarĩria andũ a Kenya rĩrĩ, the budget making process na ũrĩa tũraheneirio kũrĩa State House twĩroreire. Sawa, ketũbe tũthiĩ kwĩ wakiri nĩ getha nyoneka woni wake nĩ ũhana waku. Mũhecimo Ikonya aroiga maũndũ marĩa ũiguaga ma andũ kũremera thirikari biũ, maũndũ marĩa metagwo ma revolution, mambagia na kĩũndũ ta gĩkĩ. Do you agree? Nĩ ngwĩtĩkanĩra mũno mũno mũno, bwana Gatonye, noguo mheshimiwa Ikonya oiga, tondũ ithuothe nĩ tũrakĩroreire na tũrona ũrĩa demonstration cirekagwo na tofauti ĩrĩa ĩrarĩ ho na hau kabere ũrĩa citũire ciĩkagwo. No reke njuge atĩrĩrĩ, o ũguo mũra observe inyuothe rĩ, maybe no ngerie gũkũrehera harĩa thĩna wa thirikari ĩyo umanĩte na generation ĩno mũramĩta Generation Z, Gen Z. Na Gen Z nĩ generation ĩrĩ ho we gakurubu karĩ ho kanini. Ona majuici nĩ mũkũrũ, angĩkorwo wa mĩaka 30, wa mĩaka 30 wĩ mũkũrũ ngurubu-inĩ ĩyo. Nĩ gakurubu karĩ ho kanini ũguo kugaga gaka nĩko nginya ona ndĩ nĩko gacinaga cukuru. Ka, nĩ ka, nĩ ka, nĩ- I don't know how to describe it, no nĩ gakurubu karĩ ho very conscious, gacoka gakaunite nĩ kĩndũ gĩtagwo digital space, atĩ ũrĩa ithuĩ tũgĩkũra tuoyo gĩcagi gitũ nĩkĩo hitũ gĩtagwo tũrĩa gĩcagi. Aya nĩ andũ marahona kuona ũrĩa kũrekwo South Africa, makona ũrĩa gwekwo Senegal, makona ũrĩa gwekwo Iraq, makona ũrĩa kũrekwo in the US, everywhere, Europe. Koguo kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩramanyitithania mũno. No reke njoke harĩ harĩa issue yambĩrĩirie, nĩ atĩ thirikari ĩno ya Ruto ĩkĩingĩra yaingĩrire na promises 200 ma andũ anini na andũ anini na andũ aya angĩ. So, a lot of promises, maũndũ meragĩrwo nginya onao marora ũguo rĩ, tondũ merĩirwo nginya diapers. Andũ diapers ciatuĩkaga cikaheanagwo gũkũ barata. You know, you get what I'm saying? Magĩrire makĩheo promises nene mũno mũno na maũndũ maingĩ mũno na maũndũ maritũ mũno, makĩragwo ũrĩa employment ya ciana ici nini ĩgakoragwo ĩrĩ on first, on professionalism, maũndũ maingĩ mũno. Magacoka makarora makona atĩrĩrĩ, that none of that is happening now, na gũtirĩ na any effort ya gũtũma gũkahanĩka kaũndũ ta kau ũguo, promises icio gũkinyĩrĩrio. Marora thirikari-inĩ, makarora andũ ta Kimani wa Ichung'wa rĩ, andũ arĩa at least makĩrĩ anini anini mĩaka-inĩ rĩ, mehũrĩte gĩthũri mũno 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 kuonania ũrĩa o makinyire. Na ma MPs maingĩ mũno mũno, tondũ tũrerwo mbunge ĩno ĩiyũire andũ anini, ajumbe, mageciria atĩrĩ, ũrĩa ajumbe aya twamathuraga mathiĩ magatwĩkĩre rĩ, ĩ kũrĩa mbunge none of them mareka maũndũ ma gĩthemba kĩu. Nĩkĩo ciana ici na andũ aya, generation ĩno ĩkinyĩte ĩgatuĩka united ũguo na nĩ ĩkũnyitana. Let me tell you, Gatonya, nĩ wanjũria kĩũria kĩu, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta andũ mananyitana 100, tondũ the next time manyitanaga andũ 200, the next time manyitanaga andũ 300 within no time. Tarĩu ĩno ndĩrarĩ, it was just within Nairobi tondũ ĩrarĩ testing of the waters. Ciana ici na andũ aya maremwo na bũrũri wothe. Let me tell you, ũguo ikonyoiga andũ arĩa mararĩ thĩinĩ wa maandamano maya ngoro-inĩ ciao, na in fact tũtigũcoka ona gũcoka kuga atĩ andũ a Kĩbĩra na Mathare. It is a very wrong way of putting it together, tondũ andũ othe, they have equal problems. Mathĩna ma andũ aya othe makoragwo marĩ kĩndũ kĩmwe ũguo manahenio nĩ thirikari. Koguo nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩ, tũgũthiĩ tũthiĩte ũguo tũthiĩte na nĩ hegũkorwo na if this government ndĩgũcenjia, akorwo ndĩgwĩka maũndũ ĩcenjie the way it is doing things. Tondũ ta rĩu rĩ, let me ask you, na nĩndaiguire kĩũria kĩroririo ũguo na Gatonya, na nĩ kĩũria tio maita maingĩ, na nĩkĩo andũ ciana iria nini cirarora cikarigwo, where is our hope? Angĩkorwo MP aikaraga bunge ũmũthĩ, githĩ matirathiĩ bunge makarĩhwo all of them allowances, rĩu ona tiga mũcara Ũmũthĩ gũikara gĩikaro kĩa mbunge, all of them go home with allowances. Maikara committee-inĩ, another set of allowances. Githĩ tiguo? Kana nĩguo gũthia mweci nĩguo, senate, I mean, kĩrĩa nĩ kĩrĩhagwo allowances, counties, county. Yes. For every sitting. Rĩu takĩnjĩre atĩrĩrĩ, mwana na gũkũ ciana citirathiĩ cukuru tondũ nĩ ciagire school fees, nĩ ciagire irio cukuru, nĩ ciagire maũndũ marĩa mangĩ. Ndĩraiguire Kimani Ichung'wa akiuga tondũ nĩ ma reduce budget ĩno rĩu na about 60 billion, mekũgeria gwetha kũrĩa mekũ reduce nginya mahũthĩri ma cukuru na kĩ na kĩ na CDF, maũndũ ta mau ũguo. Tell me, angĩkorwo rĩu maũndũ marĩa na MP araikara thĩinĩ wa mbunge ũguo akarĩhwo, araikara na mũcara ndũrĩ ũroka, no gũikara tu akarĩhwo. That is the kind of anger that is causing all this. Haya, reke tutithie nigetha tugiuka turie muheshimiwa Mutonya mwereire yuthi aya maretwo Gen Z maundu manene. He request yoka atonya. Okay. Mara andũ aya a Generation Z mara request atĩrĩrĩ, marera thirikari tear gas ndĩnjĩmamakia nĩ mamenyerire nginya shisha. Koguo ndogo ti issue, maiga ĩflavor, okorwo nĩ ĩkĩrwo, okorwo nĩ ta mint, okorwo nĩ ta strawberry, o maraiga ndogo ya tear gas ndĩnjĩmamakia nĩ kũmenyera shisha. Rĩu maraiga no mekĩirwo flavor, okorwo nĩ ta mint, kĩndũ ta kĩu ũguo, no matiramakire maũndũ. Angĩkorwo ndũreka system update yaku, mita yaku ya thiti.